Urathi uria urekereirio ni ruhonge ruria rurugamirire maundu megie riera guku bururi-ini urauga mbura ya kimera kinini kiria kioikaine ta kimera kia mwere igukorwo iri mbura nyingi. Kuringana na utuiria twikite ni tuonete mbura eno yahota gukorwo i nyingi gukira uria yagire ni gukorwo githimi kiria ikoragwo nakio, na turona icigo hakuhi ciothe cia bururi ciahota gukorwo na mbura nyingi makiria. Mbura eno ikirikana kuringa mweri-ini wa 10 na yure nginyagia mweri wa Dithemba. Kakamega, Kitale, Eldoret, kou mbura igukorwo igithie na mbere kuma mweri wa kenda uria twitaga September, na ithie na mbere tukuagwo kuma kiambiriria kia mweri wa October kana mweri wa 10 mbura igukorwo igithie na mbere. No riu ta guku gitu icigo cia gatagati mbura eno hi icariirwo muno, turiga kuma hi mweri 15 kinya mweri 20 ni tugakorwo twina mbura icigo ici cia gatagati. Kuria kureregererwo kwamukira mbura nene gukiririria ni icigo cia ruguru rwa bururi, Nyanza mwena wa irathiro, gatagati ka bururi, Nairobi, Rift Valley, rugongo rwa bururi o hamwe na gicua-ini. No kwina icigo ingi ona gukorwo hi mbura ni turecia ni gukorwo i nyingi makiria, ndingi yahota gukorwo itari nyingi ta icigo icio ndagweta, na ni mienda ta ya Kajiado, miena ya Narok na miena ya Ikamba-ini tugeta kuria twitaga Makueni na miena ya Tana River. Gukiri uguo muingi na muno arimi na arithi ni marorio meharireria uria kwagiriire niguo gutigirira matinanywa mbura eno na mitwe. Tungihota gukuria irio makiria icigo iria ciumaga irio kwa wingi, bururi witu no ukorwo tari na thina wa irio, tuhote gukorwo twigire irio nyingi. Maundu maria mangiturera andu ni tare marithagia ng'ombe, tukamera magerie kinya kuongerera ng'ombe icio tondu nyeki ni gukorwo ikuo kwa wingi, hamwe na guthingura mitaro ya mai niguo gutigirira gutinagia na miyuro na muno matauni-ini. Mbura eno yahota gucungirira mathina ma mirimu ta malaria kuria gukwaraha mai. Miyuro na matuika no mamwe ma mathina maria mangiumana na mbura kura igakiririria, no kuringana na ruhonge rwa urathi wa riera andu othe mangeharireria uria kwagiriire mbura eno ibatie gukorwo iri kiguni makiria kuria kurehe hathara. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi.